I want to just thank you for coming. And I will tell you a very simple thing, that we as a community are not known to stand and look at things. For every action, there will be a reaction. That's all I want to say. For every action, there will be. For every action, there will be a reaction. It is that simple. There will be no more to say. Former Vice President, the people of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. I appeal to everybody to treat the people of the mountain with kindness, because it's the right thing to do. These people who are there, they are there today, they will be there tomorrow. Na tukienda mbele, Your Excellency, nilikupa ujumbe siku ile, tukiwa rafiki zako, tulikuwa tumepata fununu kidogo, na Waswahili wanasema, lisemalo lipo, lisipokuwa lafanya nini? Laja. Nikieleza mheshimiwa kwamba alikuwa amepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa kichwa chako tie nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Indarasha. Na wale ambao wanapanga kuasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki. Na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalo hapa, mnajua Wamalo alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. Asante, Mungu wabariki. But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais, mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi bila uoga, bila chuki, mambo ya changamoto kubwa hizi. Tutakuwa pamoja, na inji ni kubwa kabisa kushinda sisi zote. Kwa hivyo heshima pia wahenga walisema, sio utumwa. Na mlizi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. You can share the statement, Chairman. Tugacoka tugakiuga bare ino irorere irio muthamaki witu wa bururi kana wa kirimaini kana deputy president wa bururi witu wa Kenya rigathi wa gachagua bare ino no irugame tondu bare ino niturona ndiri handu ina gitumi kana kihoto no bare rehere irio akienda tuko hakwo giko na kweherio he na mufango nge tondu kumenyora kuri andu angi marareirwo thirikari-ini. Gweciria kurehe andu thirikari-ini ni wega, no ti kurehe andu thirikari-ini kweheria deputy president. Ona ithue ni ona tunyitanite hagema na gema andu matire mamenya gema ni gikuyu ebu miru akamba gutire handu gema ari handu hange uguo niguo koretwe ihana. No andu matigane na bara na kuhura tari andu agema marahurwa andu akirima ithue tu hamwe na thirikari. Tugataka hizo attacks zote kutoziwizio lengwa kwa deputy president zikome. Na pia tunasema wale wanaoleta hata hiyo motion tumesikia ya kumuimpeach
wao twasema na barafu na maovu mengine ambayo yanasemwa, twawauliza kama wametoka kwa watoto wetu ama wapi wakome. Yes. Na la tatu, tumesema kwamba hizi mambo za kutisha ambazo zimeletwa na hiyo moshi na mengine, yakija twawauliza wote walioko huko watoto wetu kwa bunge, they vote against this. Na twasema kutoka sisi Gemba community tutaendelea kumpigania huyo ndugu yetu Rigathi Gachagua kama mtoto wetu na wengine wote ambao ni watoto wetu. Kama tunasema tu watu wa Kenya, hata wale wanaoleta fujo kokote bunge na wote ni watoto wetu, na tunawapenda wote. Tunaomba waache mambo mengine, waangalie vile tunavyoimba wimbo wetu wa taifa. Mukenya dagitikira mayo ta macio mahiana makumwerekeria kafuri kahinda gake gatarĩ gakinyu. Kwoguo nĩ ingĩũria bũrũri wa Kenya na mbunge ciothe cia Kenya cia matũũra na the national government, ona ũguo nĩ senate, ĩthiĩ ringĩ ũndũ ũcio iteke na weherie meciria-inĩ ma Mũkenya, na Mũkenya arekererio arĩme ũrĩa arĩmaga atekũharazwo nĩ mũndũ o wothe, arĩme ũrĩmi wake ũkũmũteithia. Twĩna agricultural officers, twĩna technical officers arĩa magĩrĩire kũrora maũndũ macio, na gũtirĩ hĩndĩ mokĩte magakora maũndũ maitũ tũthũkĩtie. Ngĩrora ta rĩu mboga ta ici wĩra ũrĩa irutĩirwo nĩ hĩu biũ, ũcoke wĩra atĩ ũcoke mũhuko ũrute 10,000. Kwĩ mũndũ ũkomborete kamũgũnda gake ga ciringi 5,000, ekũruta mbeca kũu ciringi 10,000 cia gũthima tĩri atĩ soil analysis. Ũguo tũtingĩenda, ũcio nĩ wĩra nĩo mabatiĩ gwĩka ũguo. Neema nĩ kitengo kĩrĩhagwo nĩ thirikari. Kuga atĩ nginya mũrĩmi nĩ arĩnyitagwo nĩ gũkorwo atarĩ na gabuti. Watho ũcio ona ndigwĩciria warĩ kuo hĩndĩ ya mũthũngũ. Nĩ watho warĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu, no ti hĩndĩ ĩno. Kwoguo ithuĩ tũhana arĩmi nĩ tũrakemea Neema na andũ metagwo AFA, Agriculture Food Authority, tũkĩmera mawatho ta macio ma gwa caitani ithuĩ tũtikũmenda, na mathiĩ makarute wĩra ũngĩ. Gũthima tĩri ti ũru, na ona kũheo mbegũ iria njega ti ũru, nĩgetha tũ increase production. No rĩu hangĩkorwo atĩ andũ matiramenyithio wega ũrĩa kũrathiĩ, andũ no maopti gwĩthimagĩra tĩri na no maopti kwĩgũragĩra mbegũ kuma sources iria itarĩ njega. So thirikari nĩ yũke na an elaborate program ya gũteithia arĩmi. Ithuĩ nĩ tũreganĩte na mawatho macio, na gũtirĩ ona ũmwe tũkũrũmĩrĩra ona ũrĩkũ wĩgiĩ ũhoro wa gũthima tĩri. Ũcio nĩ wĩra wa thirikari nene na thirikari cia kaunti, kuona atĩ nĩ cirathirũrũka mĩgũnda-inĩ na kũmenya tĩri wa andũ ũrĩa ũhana. Ũhoro wa gũtukania ndawa, ũcio nĩ wĩra wa kambuni ithondekaga ndawa, ciĩke field days ciũke itũrainie andũ ũhoro wa kũmix ndawa ciao. Okay.